and it was way down in the fall. Mama sewed the rocks together, so in every piece with love, she made my coat of many colors. My mama made for me. My coat of many colors that my mama made for me, made only from rocks that I wore it so proudly. Although we had no money, well I was rich as I could be. In my coat of many colors, my mama made for me. Colors that my mama made for me, made only from rocks, and I wore it so proudly. Although we had no money, well I was rich as I could be. In my coat of many colors, my mama made for me. Wow, thank you mono, to country music. Ni ona ni demo ini wa country music mudogo toka rich. Na nenyina muno country. Na zilana muno. Okay. Hena before nyita tala mudo tawo Josh Tune. Ala. Tawo Josh Tuna. Tawo Your Man. Oh, ndio ndio daga bass. Baby love and door and turn the lights down low. Put some music. Napenda kile tamono. Tukanoke kudukurasi ndio todo ndio kwa na bemo. Ndio na bemo. Karibu sana ndio washo ya Mwigangaro. Adama kuna nitalia tere. Mere vita watia na nikilika. Right. Thank you muno makiria. Hari twari guciarwo ni Rosemary wa Jega ni papa. Na ritwa riria andu makioi ni MC Rosemary Kari ni short ya kiria ritwa ya Wangai. Na njikaga kindu gitwitwo karaoke, or I host karaoke. Wikorwo ngirehe nyimbo ta icio versus country music. Agakorwo ngikena muno makiria ni kawira kawitaga. Ala wigwa karaoke kana karaoke for the first time. No mere karaoke kora wiki. All right. Karaoke aria matakioi by the way. Ndio nimeshiria ni karaoke. Wewe karaoke. Na mwalimu wa nathari. Karaoke aria matakioi ni ugekirwo instrumentals na ugagikorwo ugikirirwo lyrics. We ukaina ta muini uria agikorirwo akina. Na muno makiria tukoragwo tukina kundu tofauti koguo ni ugithiaga uguo igakorwo ndi host andu magagikorwo makiandika rwimbo ruria mundu agikienda guikorwo akinohinaga bafu agagiuka agagikorwo agiperform na microphone arorete screen agikira instrument Jonarto ina national anthem tukaiwa instrument twacoka makaina rwimbo rwa bururi wambiririe kare ndani ni hakwa nyine ndiko hindira muno tona kote na project hado twararutana nawe tukitawera wira na githira gwagithire wambiririe ndambĩrĩirie 2014. That is agĩkorwo nĩ host karaoke versus country music na versus movie tondũ arĩa magĩũkaga bado makaina cia gĩkũyũ. Back in 2014 no kũina ndambĩrĩirie ndĩ kairĩtu kanini mũno. Rĩu ona ndakĩambĩrĩria gũkorwo ngiumĩra ũguo andũ-inĩ nĩguo ndakĩmenyire haija nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ ngĩambĩrĩria rĩu hosting karaoke. Na nituko tuna ma MC maingĩ mũno agenda ĩno yakwa ya arume na niĩ na nĩndio kĩyo ya korwo MC no gũtikorwo kwĩna ma MC aingĩ airĩtu. Ũiguaga atĩa na advantage ya korwo kwĩna MC koragwo iki? Wow, wabere ngoragwo ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ by the way nĩ kaũndũ kandeithĩtie mũno as a person. Na warora ũguo wakiuga industry mũno makĩria ona waigua andũ aingĩ anake nĩo makoragwo makĩroka na athuri. No nĩ ũthiaga handũ makaiga you want a lady. Na andũ tondũ wa gũkorwo makĩmehi wĩra wa ngarita rĩngĩ baby showers rĩngĩ rũracio rĩngĩ tũndũ twa birthdays magagĩkorwo makĩnjaria. He kaũndũ rĩu kendaga maũndũ macio mũno ma airĩtu na mũno makĩria kick macho. Ndĩramenya karĩ na event wĩnayo tũroha event ĩyo twĩra nĩ yarĩ thaa cigana nokenda twĩkĩte kũiyũka. Alright, nĩma nĩ ndĩragĩkorwo ngĩkũngũĩra wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 10. So it's 10 years anniversary, it's a decade.
by the way. Na ndĩragĩkorwo ngĩkũngũĩra, it's a celebration, tũcokie ngatho na tũgĩkorwo tũgĩkenanĩra hamwe na arata, na nĩ harĩ handũ hagwĩtwo 277 Whiskey Lodge mwena wa Kahawa West, na nĩ direct opposite KU Referral. Oh yes, akorwo nyumagarĩtio nĩ aini aingĩ arĩa mũrehaga gũkũ ũguo magakĩmũinĩra, na tangathi na public figures aingĩ by the way, ona fans magagĩũka gũgĩkorwo magĩcemania na Queen of Karaoke one on one. Ashikana. Kuma thinacara cia ũtukũ till late hours. Nĩguo. Thank you so much, karibu. Ndio nayo ina event. Na niyo tekana nĩ ngarĩria ka balance wothe ngorwo ngĩũka. Social media platforms ciothe ngĩũkora. Alright. Rĩtwa kũrĩa ũguo kwa Facebook, kwa TikTok, kwa Instagram, kwa YouTube, wandĩka MC Rosemary Karey nĩ Karey official, utanipata social media platforms zote. Wewe ndio Gen Z. Najira wadaro muhana ati. Naona kaile tugataka kahawa hiyo ka baby girl. Wewe ndio Gen Z. Tuweke mwana Djsmiles. Sawa. Ndio mwana uciagetwo Karey, my good friend. Na ni MC wa goro muno, dana korogio na wira wake akiruta handu. Na nĩ magongona make mohiki rũracio ngurario ũkorwo hau no ũkorwo ũkĩbatara MC mũirĩtu Valentine. This is the person. Asante sana Karey, ukorwo wĩ na igre. Thank you so much. Sorry, atika. Niongereire American. No more than my What are you What can you see? Wajiri na kuiga so wote. Naweka. Kabisa tuna band haha ya mũndũ gwĩtwo Wallpaper. Na Wallpaper onake ena igongona era rũcio Wallpaper. Na rũcio nĩ ngoka Wallpaper munya wa rũcio. No ngamba kugera gwa Karey tondũ ndĩramenya ndoka kwanyu tikahota gũthiĩ gwa Karey. Nĩ maũndũ manyu inyuĩ. Hanyu tikanitha. Kanitha toga. Kari kani. Karey ndangĩtũma ngwe. So Ungeapa kulia Wallpaper kani ya kani. Wapone ndia kanitha. Wĩra kana. Ndio toka kwa mũndũ wa kuha sound. Sasa dia gũthoma Sunday rega kanitha iko. Ndirĩ kũrĩa Kimbo Mwathomire kĩ? Mwathomire ũhoro wa Jesus wept. Sunday rega. Kana cokererio hau. Umeko kabasi kau nĩ kwa Jonarto ahũthagĩra. Rĩrĩa arathiĩ kũhunjia handũ na mbere na kiugo mũtwe. He mũndũ tutanamenya Cess. Ũrĩa akũhũraga ndarama. Ũthoro mnagĩrwo ĩyo. Nĩgetha ona thũ cia gĩcagi kwao mamenye ona keho. Tũrĩa brother nĩ ũhoro wa maũndũ wĩtwo Cess. Mbere nyambe ndamũrĩa aciari akwa, Mr. John Jenga harĩa Kĩng'ero, Wendia Mahũi Wanjiru, my siblings Shiko Ngoge na Wanjiru, na team Karey wote. Nĩ njũĩ mũgwete inyuothe nĩ ũndũ wa Atari, no mũgeithĩke na mũkĩigue mũrĩa gĩitĩrĩria mũno makĩria. Thank you muno. Wallpaper ũkorwo gĩtũcingia harĩ Wallpaper tukathĩ. Djsmiles. So asante sana. Thank you muno mwana wa Mwigangaro. Show your number 1 show thĩinĩ wa Inooro TV. Ageithio. Ayũkire nao. Aya, tũraithio. Jonarto dauto ndiria andũ aingĩ. Ugire ndirio naki. Ndauga erĩhĩri. Nĩ ngobia na aciari akwa nĩ kũrĩ mwana wa Nyahururu wĩtagwo Kĩathĩ Mairũina. Njoke Konore son of Murang'a. Na niĩ ngetwo Cess the Fiesta Girl, nĩ mwĩthirie hwainĩ mwega na weekend njega. Tũgacemania mũthenya wa Monday twĩna energy ĩgĩtop. Ngetwo Cess the Fiesta Girl, bye bye. Thank you, nani getwo Bonki. Nasema himani. Getwo MC Rosemary Karey, tucemanie mũthenya ũcio. Oye,
Ina